muoyo naguo Niwe waheire niwe ũngiaria Yesu ũngĩthenya hinya waku ndingĩtindaga thakamwe ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani Yesu no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Tukumũgoca gwĩ kwega na gwĩ kũru tondũ we ndacenjetie na ndanyihĩte na ndagarũrũkĩte na nĩwe mwene ithuĩ nĩekaga ũrĩa ekwenda na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Nĩkwenda tũhoerwo nĩ mũtungatĩri Njegwa Bull nĩguo tũmũhe briefing. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩa ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na Ngai witũ mwega na mũkũrũ. Nĩtwenda kwenda kuuga nĩ wagĩrĩire gwĩ kĩeha na gwĩ gĩkeno na kwĩna maithori ũtũraga wĩ Ngai. Ihinda rĩrĩ Mwathani nĩ ihinda rĩa kĩeha na ihinda iritũ harĩ ithuĩ na bamĩrĩ yothe Mwathani ya Beti. No tũkwenda kuuga wĩ Ngai na tũkwenda gũkwĩhoka. Tũkwenda Mwathani kũneana bamĩrĩ ona makĩria Mwathani ciana cia Beti moko-inĩ maku Ngai. Ihinda rĩrĩ iritũ kũiyũire nduma nene thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Kwenda kuneana ngoro cia bamĩrĩ ona arata othe moko-inĩ maku Jehova Ngai. Nĩtũkwenda kuneana maũndũ mothe moko-inĩ maku Ngai. Ona tũrĩ ona ngatho nĩ mĩaka ĩrĩa ũtũhete no ũratũhete mwarĩ wa ithe witũ. Jehova Ngai kwĩna maũndũ me mbere mothe tũkwenda kũmaneana harĩ we Ngai witũ. Nĩ tondũ Jehova Ngai maũndũ marĩa maneanwo harĩ we nĩ magagĩraga Jehova Ngai. Kĩoya gũkiugaga atĩ we nĩwe ũteithio witũ hĩndĩ ĩrĩa Mwathani tũrĩ na ibataro ona nĩwe rĩũrĩro ritũ Mwathani. Twakĩneana maũndũ mothe moko-inĩ maku Jehova Ngai. Tũĩ nĩ ũgũtũtongoria na nĩ ũgwĩka wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai the Mũriũ na Roho Mũtheru twana twetĩkia. Amen. Amen. Thank you mũtungatĩri Njegwa Bull. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa matanjũĩ reka tũgarũre hau garũrũkei ũkai arĩa tũkiuma nao. Nguga nĩ ũndũ wa andũ arĩa matanjũĩ njĩtagwo Reverend Fa James na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani na o ta ũrĩa ona inyuĩ mũkire ndĩ mũrata wa Beti na bamĩrĩ yake nĩ njũĩ ithuothe twĩ haha tondũ Beti Bayo ararĩ mũndũ wa ngoro njega. So that is to confirm tondũ kũrĩ magĩũkire makĩrĩ ona nganja nĩ tũluzire Beti mũthenya wa ũmũthĩ mathaa-inĩ ma mũthenya. I think it was around thaa thita na thaa mũgwanja. I cannot confirm tondũ ndagĩtarĩ agũtwĩtĩte tene tũthiĩ thibitarĩ. So we lost her na twamũ lose a very brave. Andũ arĩa mararĩ hakuhĩ na Beti the last few days she was still a strong woman. Ona akomete ICU ndũngĩaugire Beti nĩ mũrwaru. Ona andũ aingĩ matirĩ maretĩkia Beti ararĩ mũrwaru tondũ she was very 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 strong. Very strong. Na niĩ nĩ ngwandĩkĩte mĩtandao-inĩ atĩ harĩa tũramenyire Beti nĩ mũrwaru amwe arĩa me haha arĩ Gina na the rest. We did our best. We did our best. Kũrĩ marĩ nake rĩrĩa arathiaga gũthondekerwo kũrĩa Kiambu. Can't remember the name of the hospital. RFH. Ashiro wa GP na Jane Muthoni na that team. Na maratindĩkanire nake o nginya rĩrĩa eheirwo I think on Thursday. Akĩrehwo AR harĩa Kiambu Road. Atũgĩthiĩ tũgĩtinda ho tũgĩetha thakame na agĩgĩkwo test ciothe tũgĩconfirm akĩna complications irabataraga ũrigiti wa naihenya. But rĩrĩa hakinyire nĩ ma confirm ena leukemia cancer ya thakame nĩ marabataraga ekwo chemo na ihenya. But unfortunately AR matirahe na services cia chemo. So we had to transfer her athiĩ kũrĩa Kenyatta andũ mamĩtaga private unit no rĩu wĩtagwo prime care
tondũ mamĩtuire a better unit. But those, I think it's 4 days. 2 days in AR and 2 days in Kenyatta. Na akĩhurũka ũmũthĩ. Na tũgũkĩte haha tondũ nĩtũgwetagĩrĩra kwenda nyite kana nĩ ũkũnyitĩra. Nĩ ngwaria nginya na gĩikamba. We were very optimistic. Ati bayo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũhona. Ona ũrĩa aratuonagia. Ona aramaririe na ũrĩa mũico harĩa AR. Ndamũria Betty utapona haraka. Anjĩrie nitapona haraka. So she has grown a strong woman. Tũgũkĩte gweterera mwĩrĩ wake. Tondũ nĩ tũkwenda ku transfer from. There is a team, a huge one. Ĩrĩa ĩkũrĩa Kenyatta. Na nĩ mekũrũmagĩrĩra process ya kũmũtransfer here. No gwatuĩka, it is not possible for today until tomorrow in the morning. Koguo twakĩrwo tũmũ discharge mũthiĩ, tũmũ release, tũgacemania haha thaa cigana? Thaa igĩrĩ. Other communications will follow. Nĩjũĩ nĩ tũkũgĩa na meetings, nĩ tũkũgĩa na groups, message ĩno nĩ ĩgũthiĩ, nĩ tũkũmwĩra what to be done. We will communicate through all our platforms. Group-inĩ, social media-inĩ, everywhere. On a radio no iratangatha. We will update you every bit. But we have one duty. One very important duty. Bayo ahuruka at her prime. Right? At her prime. Just at her peak. Ugo natiga muthuri na twana tũrĩa inyuĩ mũĩ. Twendete mũno kũrĩa mĩtandao. So they are devastated. So I am sending you with one job. Pray for that family. Pray for that family. Tutire kiruke gĩtũngĩ mahe thaa ici. Otiga kwĩra Ngai ũrĩa wamombire amahe strength during this difficult time. Ena brother ciake na sister ciake. Na mamu wao wale kũrĩa US. I know they are also very devastated. Na mamu wao nĩ njũĩ it is not easy for her. Tondũ mwana waku kũhurũka wĩ kũraihu, it is not easy. Let's pray for her and everyone ahutĩtio nĩ gĩkuũ gĩkĩ. Ona ithuĩ ũini-inĩ we were not expecting this. We were not. So, na nĩjũĩ tũrĩ ahoi, ndamũtũma wĩra wa kũhoya. Gwakinya nĩ merutĩra na mĩbango ĩngĩ ĩrĩa ĩgũka. We are a huge team. We are able. We will do it. Na tũhe kairĩtu kau a very dignified center. Ũguo na group twacihingũra, ndauga nĩ tũgũ communicate na tũmũikĩrie link mũthi mũkĩingĩra. Ona ndiramenya group icio igũkorwo irĩ cigana. Nĩ igũkorwo irĩ nyingĩ tondũ Betty Bayo was a woman of everyone. So that was a communication. Timuthenya wa mĩario maingĩ, mĩario mĩingĩ is a black and dark man for all of us. So ndio hiyo anasema. Asante sana. Just a summary. A summary. Acha tu connect. Haya, kidogo msianze. What? I don't know. What is this? Indian. Kick. Agua. Acha nitumange tu. Oh. Acha nitumange hizi za Good evening, everyone.
Jambo nyote. My name is Reverend Sir James, and a friend to the late Betty Bayo, a renowned spell artist. And we are gathered here at Kenyatta Memorial Funeral Home, where we were expecting her body to be repatriated from Kenyatta National Hospital mortuary to here, but due to the process that should be followed, we have been informed that it will be done tomorrow in the morning at 8 a.m. So if you check around, everyone is here. Artists, friends, media personalities, they are all here because Betty was loved. She was a good woman and kind to everyone. So we are in great pain. We have lost a woman of integrity, a woman that has served in music ministry so well. So we are mourning. It's a black and dark Monday for the music industry. And we will continue briefing people what will happen. We will be here tomorrow in the morning at 8 a.m. to receive her body. Then the other process will begin of planning for her send-off that automatically will be communicated through all platforms. So thank you for coming. We are releasing people. We meet here tomorrow in the morning. What? Confirmation ya madaktari ni kwamba Betty was diagnosed with leukemia, cancer ya damu. It was diagnosed in 2 hospitals. Moja iko Kiambu and AR. So what I know, complications zinazoletwa na leukemia were the result of her death. So that is what we know from the doctors. So how long has been suffering? Like 1 month. She has been out on and off, in and out of hospital, seeing doctors, simple medications here and here. But when she went to AR on Thursday, it was now seriously confirmed. It's a serious cancer. At what stage was the cancer? I cannot say for now. It was too fast. Anyway, I have talked about 4 days in 2 days in AR and 2 days in Kenyatta National Hospital. We do not have a lot of information, more details. It was too fast. Tunasema Betty ametuhepa. Hapo amejificha tu akaondoka. Hakungojea daktari wa mtibu, amehepa tu. But we will pray for the family. That's the best thing we can do. Pray for the children. They are so young. They loved their mother so much. Wale wako kwa mitandao wanajua. They were so much connected with the mother. Pia Betty ako na ndugu zake, brothers and sisters. Ako na mume wake Tash. No, what we can do is pray for them. Ni Mungu tu atawapatia amani. So tunatuma watu kazi. Hata wale walio kwa social media. All media houses. I know we loved Betty. Hiyo haina lingine. Tulipenda huyo msichana. What we can do, pray, mention their names ya hao wameachwa to God, to give them peace, because it is what they need as for now. Tukifika ni kutaka any other support, because automatically we'll give Betty a very nice send-off as a queen. Kifo cha Betty kitaturudisha pamoja zaidi. Tukitaka msaada, we will ask everyone from all corners to come and support us. And because there is a life after Betty, kwa sababu kuna watoto, lazima tuwasaidie. Yeah. Asante. Tukienda na vitu zenu kama Moses Kudia.